umaga kwĩ Ngai Daudi nĩamenyete itho Tibo tũitana mbarathi ona kana mote wa mbara hotani umaga kwĩ Ngai. Asante sana Elizabeth Nyombere. Daudi nĩamenyete hitho. Ni akamenya hotani umaga kwĩ Ngai ticoka. Aza. Ona kana mote wa mbara. Aza. Ona kana mbutu nene. No. Hotani umaga kwĩ Jehova. Muthiuri utibia. Aza. Kana connection. Yes. Kana kwanyu guciarwo ate mugakorwo ate wakorire indo. Ona kana ugagikora ate wewe mundu wa madeals. Kugwira muno. Hotani umaga kwĩ Jehova. Yes. Igitwanona mundu by the way anakorwo nacio. Na muthia agakorwo atari. Na twanona mundu utari. Muthia agikorwo enacio. Ni tondu hotani umaga kwĩ Jehova. Kwĩ Jehova. Yes. Ndakuriaga maundu mothe na indo iria ciothe niwe wikaga atia. Ugayaga. Niwe ugayaga muthuri hatiko ona undu ungi. No kio ritukiugaga ati hotani umaga kwĩ Ngai. Ti kwihura githuri. Ona kana wara. Kana kumenya muno. Kana kuhigirira maundu. Yes. Ni tuonete andu aingi muno ogi kwanja mathomete muno mena nginya ma PhD. Yes. No gacoka ukona mundu ucio by the way ni akurumana. Na agwa na maguru mothe nginya moko mothe. Aringathira kuringa guothe na akaremwo ni gukira kuma kwĩ hau. Kana kuma hau. Ni tondu hotani umaga kwĩ Ngai. Hotani umaga kwĩ Ngai muthuri. Na ukiongoraga atiri ona gwaku ri. Memonagi uguo. No kameraga uguo. No karugamaga rimwe by the way. Arehera okusimama gidete. Ukarugamaga by the way. Tokugaga ati maundu mothe hau ati no atigire nyina wa ngari. Nda muthenya mogeta ruru rwaku na ciana ciaku. Na nginya ngombo ciaku to Ngai no agikuhete ngombo. Cia kana cia ngi. Na cia thuna cia rume. Agikuhete. Ego Biblia kimetaga. Niguo. Ndiru ukiona. Wacia kuhete. Ndiru kuona. Ugakimeta na ugakimera riu ri. Uhotani umaga kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai. Ndiru kuona. Tondu by the way thino ria tukoretwo naguo munene no horo cio wa kuriganirwo ni mwathani we mwe na kuriganagirwo ati gutambia uhotani wake na kuwaragia na ku confess na ku witness by the way maundu ma mothe ni turiganagirwo by the way unasahau na tuga tunasahau by the way karo gikorwo wina ciringi 200 thibitari kundu gwitagwo bengi-ini yaku ri mutumia aku arware murimo wa ciringi 50 uthi uri heri utaikiriririkana ngoro mwathani ni thengio andu aingi matiririkanaga by the way ona gatari guthukuma kuri uthukumite rurari nacio ri Tororare na ziori. Ala lego to koma kuri thukoni icio kacia kuicio. Atiriri. Ungikorwo na ciringi 20 ngakiria bengi. Ucoke tuike ati thino ria wina guo no wa ciringi 10,000. Warikia gwika tumaundu. In fact ona kiria kihuraga mbere. Ti kuria nguruta mbia. Ti kuria nguruta mbia. Ni uri uguthie bengi urute mbeca iriku. Mbeca icio. Warikia guciruta ri. Uhurane na ki? Na thino ria wina guo. Uhurane na thino ria wina guo. Warikia kuhurana na thino ucio ri. Uhotani ucio ni wao. Kwambagiriria kuga ati niwe ngora nguone ngiraga andu awire mwathani ni thengio ati ni ndirari na thina ta uyu na ndirahotire kurana guo maita maingi ni tuyagira kindu gitagwo glory ndajichukuria yo glory na ni ukurara nginya na maundu ta marathie na mbere by the way magi siasa na togi siasa ona thino ore turahura nginya na muturire muthenya wa umuthi uni wikoraga kaingi na kaingi tutiririkanaga kiugo kia uhotani umaga kwega ti muti waita no anyita ona ti mbutu nene ya barathi no anyita ona kana muti waita ona kana mbia kana wara kana gucora maundu macio timo by the way uhotani umaga kucio wa kumbire o ucio kwira gwatiriri ati twari Kristo tumwitigire tondu ucio nowe ungiuraga mwiri na nine nginya muoyo nitoneka nyita muoyo wikie kwa Saitani kana wikie mwakina wa tene na tene ucio ni waguo gwitigira muno no riu kaingi na kaingi by the way no karora na wangalie sana na ona ni kaundu ona ni mwenye ni ndituiritie na ngamenya ati hingo ciothe ingika kaundu gatuike ati ndiuma na thina no anyita wakukahingithia ndiuma na thina wa kuhingithia undu ucio wanyita undu ucio ndiona gatari Ngai wahingithia especially kwenye tumaundu tukonainie mbia tumaundu tukonainie ni ringi tuge ati tumaundu tu connection ati wahurira ndahura thimu imwe exactly da connect horo wagira wathira handu Ngai okagira thiini wa mbere itu na meciria maitu na ngoro citu ri hau ndokagira by the way ati tuike by the way that ici biu that ici ati
ati no kona nduramenya kiria mukuria hwaini no anyita nduramenya kiria mukuria hwaini no ucoke we uke kiundu oro uguo by the way urutire mundu kawira goke hau urutire mundu kawira utagiririkana na ndege wa gutumira mundu ucio ni kurarira kuraragira niguo ugaga atiriri mundu ucio ni ukowe makanika ugaga ati mundu ucio ni uria njui guthondeka ngari na nikio mirehire niguo no anyita twaririkana atiriri ni gukinyite 8 wa ni gukinyite 9 wa ni kwambetie kuria ngai kiuria ona no kona ni ukuhurira mutumia waku kumwira mebange we ndrona to kuona ki mbeca ndona to kuona kindu no we athimu ya hotani umwiraga atiriri ai na ithiri kweraga ngara ni gucora fatane kumagara hauma mundu oro uguo by the way na ndinamenya kuri muno ni my friend wana kuri arangata yes agoro ha by the way ndamurutira kaira ka 3,000 na thia iganire niguo koguo hare gukwirite ri we tigana ho atia aborugame tigana ho uguo aborugame tigana ho uguo atira ndo ngai arongera aca ndukimwira atereke tucokie ngatho na ndiguru by the way rekirire riona rio umesononeka yes umesononeka na riakire riona ni mukurarira ona guo kumwirite urie no go gutiri ona kumwirite athie hau gatukaini haria mukomba akue mutu akonda ndikombeirwo na tuthukuma agorire handu akore muthiru kombithagia gu angekora mwari kana akore muka na mwira ati mathi ndari ho koguo ndingiukomberania ukombera tondu baba ndari guku mwanyita iki undu kia muthemba ucio no nginya gutumira mundu o uguo by the way na barabara mundu ucio ka wamurutira kawira inu ruona andu makio musara muthenya wa kiria Saturday mageo bia makigayana ndu icio ni icoka otire mundu rikana kuganete ni icoka yes oye mundu kiririkana oro wa ngai aca ona maita maingi ona ithu misara itu ingiraga account you don't remember ndukirikana ati warora account wone uria irari hena kindu kiongereirwo hau abagia gucora by the kuma hau ni riri mbeca ici nguruta 20 nyambe ndihe nyumba ndina thirwa mwarimu wa ciringi 18 nake ndimurihe oke ngari yakwa ndiri maguru ndecite ngumigurira mweri uyu ndimirutire nyambe ngure meri icio ni 15 thie tatu ucibangeire ugacoka kira kirete toni bride ukamba kagucia jigana ati no ukiraga ano no ukiraga neicoka ale musara oyo ciringi 50 hago uhotani 5 nacio kwamba kuria let me tell you kaka ngwire atiriri ona kihiko-ini gukorwo ati ni muikaranditie mukahura miaka 3 to nginya wike anniversary na guku guo barabara aca no wagukwiraga mwathani u ni uhotani ati ugakira kira gukonaga ati ni muikaranditie na mutumia waku miaka 2 miaka 3 miaka 4 no anyita ati onoko ni murakorovanari ati mutitiganite onoko ni murarwari mutie murarwa bare ya kubuthurana ni aciugo ringi no anyita kana ciuria get the point ucio ni uhotani na ni kuhotanirwo ati riri ruraya by the way ruraya turangigura mutumia urahikire thiku anga 43 just na kito hiki munene muno iratarirwo ni media iroka thiku 43 na riu igotini agitia indo kuma kwi murume hotani ucio ukire hau hotani harete indo cia divorce kitagwa ngandui thiku 43 aigire thiku 43 ndari areto 43 days ndio no ngisachi ni ugusachi wandike atiriri the shortest celebrity marriage no utaisipata hapo and you be amazed you be surprised by the way koguo ari gutwika ati ndi hotanirwo mwaka wa mbere nwanyita ati murio hau don't take it for granted ati ni wiruka go hwaini ukamukora ari hau ni mundu wina meciria na no matuike corrupted Anyita no maigirwo ni virus meciria macio matuike corrupted no anyita umukore hire indo ciake ne gatia na kura wa murira gwite nyamu ici metaga andu na inya thimu ruo totia na kumagia hau akoikie blacklist thidi akwire kwira atiriri anake thiku ici marahikania ahura miaka iri ri akera mamu ao ni ndaremo akorio kuremwo niki na ni nyina arera akorio ni nyina waremwo niki mongai ni mami ni ndaremwo niki hiko giki ne kigieka ai ni mami ni ndingihota kurihagira mundu nyumba ni
No guo magatiga. Urenda atia? Niĩ ndirĩ no ndĩrenda nyambe njoke au mũkũrũ. Nyambe ndĩcirie nĩ atia. Na tondũ mũciari no mũciari rĩ. Egwĩka atia? Ndangĩkwĩra tũgacoke. Ĩthĩ tuambe ũcoke hau. Makabiũ biũ mwanake agakũnja indo. Na tondũ arakomborete Kasarani rĩ. Na kwao nĩ haha Wangigĩ rĩ. Agacoka Wangigĩ. Agathiĩ gũikaraga gĩcagi. Magaikaraga hau na nyina wagĩũkaga taũni. Nyina akamũria kaweciririe atia. Mami ndangirire ngĩona rĩu rĩ mũndũ ndangiuma kwao coke gũtuĩkaga gũkũ aroka kũnjatha kũngũma raumĩte kwao. Niĩ ndagire ndĩmweherere. Kana kau tũragĩte nako niĩ kana mwana nĩ ngũrera ndona mbia. Atĩrĩ ũnjĩre mũndũ ũcio nĩ mwega kũroraga maũndũ mamwe tondũ ũhotani umaga kwĩ Ngai. Atĩ ũgakoragwo atĩ wĩna mũndũ hau nĩ araka maũndũ. He is a responsible person. Eta mũtumia kana ona eta mũthuri. He is a responsible person. Ũcio nĩ ũhotani. Ti icoka kana atĩ anga gũkorwo atĩ anga ciathire cia ikũrũkire. Tarĩu mũtumia ũngĩ ndĩrakĩiguire just the other day. Itaramenya kana na gũkwa kana kũ. Mũrũme akahũrĩrwo thimũ. No thimũ tu yahũrwo. Na thimũ kĩoya arũme matũraga makĩhũragĩrwo. No tondũ ndĩramũhũrĩire ahũrĩrwo nĩ mũtumia magĩte mwana nake rĩ. Tondũ ciana nĩ tũkĩgĩaga na gũkũ ũguo. Magĩte nake atanamũhikia rĩu gwĩci arakĩmũririkanagia. Mũririkanagia arĩ o kuo. Gĩthomo kĩaku gĩkũhingwo rĩ. Nĩ ũndũ wa balance rĩ. Kana makĩrĩkanĩra. Nĩ andũ acio marĩkanagĩra maũndũ maingĩ. Makĩrĩkanĩre rĩ. Na nĩ thimũ ya goro. Ici cia goro. Ici thimũ guo atĩ ciumaga atĩ anga ngirigana rĩa kĩndũ. Aroira aramĩikia maĩ-inĩ. Mũtumia ũcio. Rĩu rĩ. Rĩu hau hena ũhotani wa kuma kwĩ Ngai. Hau hatirĩ na ũhotani tondũ rĩu rĩ. Mũtumia ũcio arenda kwĩhotanĩra na icoka ciake. Na tena rĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wake menake nyũmba rĩ. Mbeca iria mangĩahũthĩra nyũmba ĩyo rĩ akwamba acioe rĩu ambe arorie thimũ-inĩ. We no ũthiĩ ũkagũre thimũ kana nĩwe ambe inũke kwao acoke kwao amba gũthiĩ kũgũra thimũ yake. Mũingatĩra maĩ thimũ. Mũingatĩra maĩ macio na thimũ ĩyo. Athiĩ atwarĩre ithe. Athiĩ akoria ithe. Mũgathiĩ gũcira thimũ ĩ maĩ-inĩ. We no ũhotani ũrĩkũ. No mĩige ĩta evidence ĩrĩ maĩ-inĩ. Ũikare nayo. Mũthenya ũrathiĩ kũmũgĩra ũthiĩ nayo. Ũthiĩ nayo. Na nĩ ũiguaga kwĩna thimũ cia mbeca nyingĩ. Thimũ ya 120,000. Kĩndũ by the way mũndũ agũikĩirie maĩ-inĩ atĩ tondũ no ahũrĩrwo nĩ mũndũ mũka mwatũrĩte nake tene na tiwe wahikirie nĩwe wahikirie rĩ. We agacoka akoya agaikia maĩ-inĩ rĩ. Na ndwakĩmũhithire nĩ wamwĩrire ng'ania nĩ twarĩ na mwana nake no nĩ ndamũteire ndamũregire. Na mwana no mwana nĩ thiaga na mbere ndeithĩtie. Mwana nĩ wakwa rĩ. Ona ndiabatire gwĩka DNA rĩ. Nĩ ndonire ahana baba rĩ. Rĩu he ũndũ ũngĩ. Na nĩ wakĩmũmenyithia ũguo. Na nĩ wamwĩra mbere ya mũhikanĩtie. Nĩ wakĩmwĩra mbere ya mũhikanĩtie. Tondũ kwĩragwo kutereza sio kuanguka. Wanaume wanatereza na wanatereza tena. Wanaume wanaterezanga. Hata wanatereza sasa. Wakati hastahili kutereza kukiwa dry. Bado wanatereza. Bado menyoroka na akawa. Hatari kutaurite. Tari kwĩna rũkũngũ. Tari kwĩna rũkũngũ. Arikaga thĩ pa. Uzoga nyita thimũ yako ikie maĩ-inĩ. Mũtumia akamũria nĩkĩ mũndũrũme akauga nĩ gũtereza cio kuanguka. Tatĩrĩrĩ wa nyina Mungai. Ndikĩrĩ wa itakĩ kũndũ thiĩte. Ndithiĩte kũndũ. Rĩu mũndũ acoke ta njĩra atĩrĩrĩ ũkĩnjĩra atĩrĩ icio rĩu nĩ icoka. Nĩwanyita. Hau hatirĩ na ũhotani. Tondũ nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũcovu maũndũ. Gũcovu in an amicable way. Mwatira nĩ mũcovu maũndũ marĩkũ? Macio. Maya no ti ũtuĩke atĩ nĩ wagĩte anga mwana na nĩ kũigua ndakwĩra hoyaga no ngera Ngai nĩ thengiũ. Tondũ rĩu kĩu kĩhiko rĩ. Rĩu kĩu kĩhiko. Kĩu nĩ kĩraingĩrire red zone. Kĩu kĩ red zone kĩu. Rĩu kumagia haha going forward. Ona mangĩũka macokanwo. Kĩu kĩ red zone kĩu. Ona macokanwo. Kũhotanĩrwo. Atũgatuĩka atĩ 2021. Ũrĩ ona mũkaguo. 2022. Ũrĩ ona mũrũme guo. Atĩ na mwambanĩrĩrio harĩa 2010. Kana mũkĩambanĩrĩria rĩrĩa mwambanĩrĩirie. Na mũrĩ onake. Mĩaka ĩyo Ngai amwĩgĩte nĩ mĩaka ya gũcokagia ngatho. Ya kũmwĩraga ndĩ thengiũ. Ona ũkorwo ndũkũmwĩra thengiũ mwĩ hamwe. No we gũkĩraga Mwathani ndĩ thengiũ. Watua kũmwarĩria ũrĩa ũmwaragĩria. Nĩ tondũ ti atĩ nĩ maita marĩa ũhĩtĩte gathuri kau gaku. Ona ti maita marĩa ũhĩtĩte mũtumia ũcio waku. Gũkũ
ngara matinda guku ngara mathaa mugwanja wanyita mathaa maraji na waku akorwo ndari ti umwe wacio na waku akorwo ti umwe wacio akwira atareke nguthuke haha tauni no kandeti ni makaria nyama magacoka magakerura kainuka gacoka goka na waku ti umwe wacio kuga ngiri kuhotanirwo na ti ati kuga ati ni uri ukoretwo muriirite ati ni kuga ati ni hotaga kurora thimu ciake ati ni kuga ati anga wi undu wikaga ni kuhotanirwo maciria make magatuika ti corrupted no ndu ucio ukorwo ati meciria ti corrupted no ngai ungi wika kata let me tell you one thing no ngai ungi wika koguo ri maundu mangiri tutige kumaya for granted tutige kumaya for granted so let me tell you one thing andu maratiga nginya we haya wena guthaka urathaka yendo ene njigua maundu maingi muno na yasikia ai mimi masikia yangu anakuanga kwa ground ukiza ground inasema njigua ground ule arauga kwere ndikuru ni kuru ni kubaya koguo ni kwigua ndakwira ni kuhotanirwo ti hinya wa ita asa kana hinya wa barathi kana muti wa bara asa ona ti uge waku asa ona ti wara ti gucora gwaku ti mbia ciaku ti indo ciaku ti andu anyu ti arata aku asa ni uhotani uria umagara kwi mwathani maundu mangi tutige kumarorora uguo andu tari uraigua kitirivo ta giki by the way ukaiguaga andu mabuto tondu gutire wira and you are still there kana ukaiguaga ati urari na biacara na ndina thira na niguo kwina biacara nyingi ithirite tutige kwihura igicoka ndutige kwihura githuri tutige kwinona ndutige kwiyona tondu reke ngwire ihinda ria kwehererio kindu gitagwo kanyamu karia gakoga kunyitiriire afefeo ngai akuhete gucio gwe gucio no tore wonaga gitambaya kia metha gikiaruru auragwa gigitanirwo asa ukai nende turarura gitambaya kia metha tigucagio mwena umwe gigoka kiarurukite kuma mwena uria gikunjite the same ukieheria kinyamu gikehera in fact na kiro ndonire kigucagio na thani tingima metha iguru ni Hara kagucagia na thani tinguma metha iguru koguo thani gaikara ikiraga gitambaya kiri o hau no nikeherie gitambaya nikeherio gitiriho mundu ni emenyerere by the way no gakiraga ukimenyaga ati uhotani wothe uma kwi mwathani kana ni wahanda ugatuika ati mbembe cia kuona ni ciario ni igunya na stiru no wagetha ucio ni uhotani tondu gutiri undu urekaga ati guthie kwariria igunyo kou asa ati tondu we ati ukona ato tare gucigitirwo acigiterire muno tondu ciana iboro arora ciana iboko na itharikeirwo ni boro ame omba no ngiaga undu wa kwira mwathani ni thengio mwirage uhoro wa uhotani uria kuhotani ati wi muoyo na thaa ici we maundu mangi ni tutige kumakuoro uguo no kiaria menyaga uria uraria no kiuga menyaga uria urauga no tie kuonaga andu aria angi tari ta mateciragia tia kuruma andu tia kumanyarara tia kumamena tia kumahuthia ona andu tari andu tondu thiini wao kwina uhotani uria ngai ekirite no kori ngitia hotania na njira we uhotanirwo thiini wao kuri uhotani uria ngai ekirite ona mahinda-ini ta ma siasa ni whatever I'm beseeching people tia kuruma andu tia kurumana na mundu tondu thiini wake in fact twiragwo atiriri we are created in the image of God. Ugo kiruma mundu ucio ri uraruma image ya ngai. That's what exactly what you are doing. Na ngai ucio no we ureterera kuhotanire. Nikio by the way ukiraga ukaigua kwanyu gutire cancer nawe no arwarire cancer. Ugakira ogwo by the way ukaigua nduranywa gathigara, nduranywa njohi, ndurarengirwo kuguru. Ukaigua we na cukari. Tumaundu tungi by the way let me tell you one thing. Andu mamoya maundu macio for granted. But let me tell you one thing. The universe has a way. Wanyita if the universe has a way ya kureheria it has andu marumaga ndungata cia ngai makaruma thamaki makaruma itonga makaruma theni oria wona ndu mundu tangikiria kiugo ndonetaga mundu kange haria gwiraga na ndira angikwira haha CID haha muthaiga hau tana kinyau CID ri ugithina kia buru ndire hakagia kajam na ithu tire ngari cimana kuwa cimana kuwa cio mathia kuhura ngovu hau ringi hatigia kajam hau ikanga by the way rirenda kuingira manyita kana matatu irenda gutonya manyita matatu irenda gutonya uyu ni muthuri nena mutumia wake na muthuri by the amatorithagia Mercedes ngoro ndio matitamburago na itikoro tinti atitambura ikoro etheru ukona ina tuti twaretha kuria thiini etheru we matitamburago ona cio ndime ya gitumi kiria matamburwo atitamburago
arenda kuingira no ri muthuri onake akamathabu make akona atiriri ona ndare kaingire ri ni kuhingiriria gutuhingiriria makiria akamoima njira ndonia mundu akamugutha guthira uguo ni uguo ndonire ndu uria makuaga raithi by the way ndonia mundu ucio akamugutha guthira uguo icia kiarukia gicicio ciwa iria mwitire ndigecigweta mitambo-ini riu makango uyu na ti mwene ngari we ndweni ndirerorera we thutha wao nira muthuri ucio agucia handbrake akiuma ari na kagoti wanyita na aruta bunduki wanyita haria matatu yatonyeire ri tona ithuĩ tutimenyaga no yathire na kukuhuraga ngobu ri ikanga rigitigwo na ndona rwete moko iguru ugu rwete moko iguru ugu tiga kuruma andu na tiga kumahuthia tondu wariri ona ndui mundu ucio ahana atia andu ingi by the way metwaririirie nginya maundu-ini macio katoraigua akiaria ugakora ati kiria wacema gikuo ni undu wa kanua wanyita na ni undu wa kuonaga tari icoka ciaku igwikagira maundu waruma andu guku ri ukonaga ta itari hinya waku tondu mwarumana ni mwamahura ona no wakira gutiri undu magwika na ndu weko wanyita ndona mundu ucio by the way tiga ni muthuri ungi waimire hau ri nake ya ngari kumuthaitha ri ni ndona etha muthuri ucio akimuratha tondu na ciugo icio nake mwanake ucio amwirite ri andu acio matatu na utuika tiothe ri ciugo iria amwirite itiari ciugo njega ni mahiuhaga na riu ende mundu nake arakuruma mbere ya mutumia waku wanyita na ngona muthuri ucio by the way ninge acoka mbuti ya ngari riu makiaria hau tondu riu niwamenya ndikiri guoya ri ndui ingikira thuka riu koguo nie ona ndorete ndirarora mwena uria kurathuka uria kurathuka riu ndoriragira mutuma uyu muraiu riu ndoriragira mutuma agagwire ukirumaga andu na njira agagwire na mwanake ucio turithirio maru hau nginya kamuthigari wa nduthi nginya kamuthigari wa nduthi mundu ucio ndiuĩ ari u no ndĩciririe nĩ mũndũ mũnene mũno mũndũ ũkoyo mĩtũma ĩrĩ rĩ kanini na kanene rĩ ũcio nĩ mũndũ mũnene ũcio nĩ mũndũ mũnene rĩu ngĩkĩra ngiuga atĩrĩrĩ outright mwanake ũcio no ekũnyitwo na anyitwo rĩ either he's going to lose something tondu ndakwĩrire ũguo you lose something hingo ciothe waima thĩinĩ wa environment ya Ngai you lose something mwanake ũcio either arutire time either no akĩrwo nĩ akinyire igoti-inĩ nĩ ahũrirwo faini either no acokire akĩbutwo nĩ mwene ngari na makanga ndereba arĩ mũndũ matirikĩre na apologies makanga ngwĩcia mamũria kama weke wacha sina kwenda na kwambianga wacha matusi na usikiangi ndereba akimwira uguo na agikura oro gikaje ukiwathira ana nĩ mekwenda memenyerere by the way no tie kuonaga tari icoka kwina guku barabara tie kuona tari icoka tie kuona tari position yo yaku gukinyitie hau kana ikuigite na gakuhani uguo hana ni favor ya mwathani it's God's favor na ithe nĩ twekũrĩa twaumĩte mũthuri kana ũrĩa cio yaku maica mara kwarĩ kũhũthũ tasa ũgatuĩka atĩ nĩ wakinya Nairobi ũrĩa cio wathirũngĩrio nĩ arogia igana ndũkaime na kũu nĩgetha andũ ũrĩa ngiritaga hau na arogi te wale moka akora ndu arogi yake ni akanua maigaga etogakiona ati hau ati ni athomire agithoma naku ndio muthomu gukira mwangi witu mwangi witu atoraga kaigua ati ni arathiĩte Nairobi athiĩte gwĩka atĩa mũndũ nĩ akirĩtithia thutikagĩo marumane na thimo thikwaria rĩngĩ ũmũthĩ oh yes asante